Oh my, karibu sana. Thank you our chef. You can also take your seat. Thank you ladies and gentlemen. Mnaweza keti. Thank you. And thank you so much. Muthenya wa mothe twena agutwira ni entrepreneur, a young entrepreneur. Ni agutwira aregeire raini iriko. Horo wake mweni hakwa nikionera kumuigua no ri thukuru ni ingedo ama college, yes. Campus, the young at heart, the young riu ni critical kidogo horo wake ndimenya wega no ndimwe horo wake ndirenda kuigua na nikio njukire na buku njeru na Archbishop munene ndagitari amenye aikere Dubai na ndiragire buku njeru ne njiraga we wigaga news ginya iritagirire kuigwo riu nitukwenda tumenye mugeni uyu witu etagwo Kare na Kare ni agutwira kuthiaga atia guikaraga atia no most importantly ndenda kuigwa rugano rwake nindimuonaga guku nenda-ini na ngamuona na njira nene muno na koguo twakimuona muthenya wa umuthi tutasikia huyu Kare ni nani? Huishi ni mtu anapenda pia ma content hizi crazy. What about it? Ni nani huyu? Na nitoko mumenya umuthi. Ungiona horerete uguo riri no ni ndona eka petit kadogo ndaiga hia na niguo urume gukuonera reke tukeigwe Kare no. Karibu sana. Jesu ni mureithi wa mburi yake atia Eshige etogioka mutingirego. Amen. Tokire tamakoyo no atangathe rego andu amakoni aratheka. Karibu kwa Kameme. Uroka guku kwa Kameme? K24 sha. K24 yes, Kameme first time. Kameme dridoka. Karibu. Thank you. You're very beautiful. Oh, thank you so much. Ginya wo butu ginya ndeyo na kafago ndiragithiete salon. Niriri wa Ngai. Niriri wa Jesu. Wow. Aria magiukangaga guku tiga esi wageretie kwihuta ri. Ni ura represent ya Triza mamake na Jerage. Karibu sana Kare. Asante. Turonda kuigwa rugano rwaku. Tota nijuga academic crazy na ni andu maugaga muthoni ni crazy. Acha sasa tusikie crazy babe na mimi watu sema muthoni matabagania gurukaga. Trio ndathi ndarora marugaga we umarungu rwa methe riu nikiro tiga ngoma wake rumbe riu nikioreka ku rungu riu nako kabebu gakaga crazy tukiigwe koneko kanyoni muthemba uriku na nejo muthenya wa umuthi no mood onakorwo ni umwe ngiri imwe milioni imwe mamilioni ere magokorwo makigwa rugano ruu mundu ni akuhutia o wagatu kana ni akugia ona kiundu akumenya na nejo ni tuguthie wega ndirenda wambe geithie muthikiriria wa Kameme. Muthikiriria we mwega muno ni njitagwo Kare Priscilla na he Priscilla huha kihoni Priscilla ngane mare kiundu wa imani he unge wa kihoni ni urume ukoragwo ho ni urume o riu ni Kare Priscilla entrepreneur. Kare Priscilla ni entrepreneur, director wa Kare Beauty College. Other than that they na Yami Cosmetics and we muhuri biashara. Yes. And other than that I'm a wife. Ni turoka hau tukwenda wapi hithe ni turoka husband and a mother. Reka tuanjiririe hau. Karibu sana. Asante. Wow, no igwa ni serious. Yes, very serious. Oiga Kare College? Yeah, Kare Beauty College. Yes. Na Yami Cosmetics. Yami ni no wadehera. Yes, Yami Cosmetics. Yeah. Nyugo twira ni kiwendagia twakinya kou. Yeah, na the content creator. You're a content creator. Content. Crazy. As you see, content creator. Goromete si content creator. You're a content creator. Na we wife and a mother. Wow. Taboture marito maku tiga Kare Priscilla tuigwe wega. Magifade ni Priscilla wa Gari Mwangi. Haya Kare ugithondeka. Haya tamaka ndungiye na wa Gari. Haya ni Priscilla. Yes. Wa Gari wa Mwangi. Yes. Mwangi ni baba witu. Mami witu etagwo atia? Wabui. Mwana uri kucerirwo ku Ruth Wabui. Yeah.
ndaciarirwo guciarwo ni Nyanyuki. Haya guciarwo no roots ni Nyeri no aciari maikaraga Nairobi. Haya no uciarirwo Nanyuki. Yes. Waciarirwo ta mwaka uriku ni ukuhitha miaka muno kana turuge miaka? Tukiuga ndio Gen Z. Oh really? When you're at where nini ko exit Gen Z. Okay, no drag exit. Ndatigĩtie hani. Uruge. Nduge. Ni utetie thate. Niho tiga kũgwĩka atĩ mũno. No ndũrĩ mũbutu. Nĩ harĩa gacumbĩrĩ. Gacumbĩrĩ-inĩ. Haya nĩ ugeretie. Wow, ũgĩciarũrwo Nanyuki kũndũ gwĩtagwo atĩa? Ndaiga. Nanyuki. Nĩ maitũ wa Nyuruthu. Na Mr. Mwangi. Yes. Wow. Rĩu waciarĩrwo Ndaiga ũkũingĩra cukuru kũ? Mugumo Primary School. Natharĩ twanjie natharĩ. Nĩ Mugumo. Ĩna natharĩ? Ĩna natharĩ. Ũkĩingĩra Mugumo Primary School. Yes. Na hĩndĩ ĩyo ciarĩtwo kana gakaigana? Tũrĩ aingĩ mwathani. Ndiwe na kurigia ndi wa keri kwambiriria we are 6 of us niko fourth born. Yes, fourth born. Guy, in a family of 6 you are the fourth born. Yes. Wow. Yes. Ugitwo Priscilla wa Ngari wa Mwangi. Riu waingira kuria Mugumo ri ni guthoma? Ni guthoma ndari mugi muno and ndaheagwo awards. At least I remember I have vivid memory hapa na pale. Ni mundu muthomu uyu mundu uragweta vivid na ni hindi twanjia ri tugikinya tha 8 tukorwo tuhomete. Ndahea I remember I have memory kidogo ku we munini ndirikanaga ni ati ndari mwana mugi na ni ndakoragwo Sunday school na ndagwaga memory verse muno. Na wario na gitambaya eni uciarĩtwo Mukurino? Ndi Mukurino. Wathia kanitha ku? Ndathia kanitha ya HGCC ikoragwo ku Ndaiga. HGCC. Haya na no baba itu kana my yanko itagwo Bishop Mwangi. Jeff na ni bishofu wa HGCC. Ni my uncle. Anatugeithagia naguo kunyu ni amugeithagia asa nitoka hau kinya kira furu white na geitheke ni ndimwendete muno. Riu ugigingira kuria Mugumo ni uguthoma na wari kairitu kogi hindi yo mathe na fathe mararuta wira uriku? Mami ni hustler ageragia biashara ciothe. For example ta kurimia gutuma maburana kwenderia andu cabbage na classmates akume haha koguo no turikinya handu tuhutie Dr. Mwenje. Wega handu matihenanagia riu then na baba ni food wa kana wa iratu kana wa kiria carpenter. Nice. No riu turageria ndika tutekona a lot of neighbors kwari kundu kwa ina kiangazi koguo ngaragu ni akanite. No funny thing ndika twariaga itunguru na ngima no twaria kenu ni kuria kumaga Nanyuki kuria kumaga rio rikoria kanite. Koguo riu muthe nake mami wanyu arathi mavuti ma kurimia nake baba wanyu ni vundi wa mbao. Riu ni mwara no ni mukurarira tutiharanagia twatigagia hani okorwo ni rajini gacuru then ngima na itunguru hinde wathi muno ri ni ngima na cumbi. Haya Ngai mwathani giabiyo. Haya yes. Haya no itunguru ni njega ni cama ni ikurukagia BP ciaina cama. Wow. Yes. Wow. Ugithoma ngithoma nginya ngikinya hawa class 3 riu tukiambia kuiywo muno mami akidiscover no atuike mkulima aikona ng'ombe autaga iria wega na ikimenyeka itura rigima ng'ombe iria akiendia iria wega riu aicire no kwina ng'aragu na mundu riu ni mokaga muno udarikana mami agituta utuku mutiukira tugembu Ngai sasa niko mdogo tuka ndio nigetha aici mamake mokire kugira kagombe gaka mwathani ndio baba andu ni matiragura indo cia miako akiuga oke Nairobi gwetha wira riu ri matatigo na mami. Sasa kaona it's becoming very traumatizing aici ni mokire muno akiwa ni aguturuta ni ng'ombe imwe
nĩ ng'ombe ĩmwe chagikiwa na muigima itaimagine ni ng'ombe ĩmwe na tũgũkũ nĩ ng'ombe na ngũkũ na tũgũkũ rĩu mũthee agĩũka Nairobi o wĩra ũyũ wa bundi wa mbao rĩu akiuga nĩ mũgũgĩthama koguo mũgũthama wĩ class K ndarĩ hau class 3